thirikari ya Kenya Kwanza no muhaka etikire ati ni kuri tha thiini wa wathani no ngiagatha thiini wa wathani utwikaga koigi uterwo ndungiagatha uherithie Wanjiku uri urathie kuheo mwana maternity tondu ni urenda guthima na hinya na madagitari ndungiagatha uingatie andu migunda yao ati tondu ni urenda kuoya mugunda ucio wake nyumba ici retwo affordable housing ni ngwenda kuririkania thirikari ya Kenya Kwanza ni kuri kindu gitagwo tha mugicira board room ri mukambaga kuria atiriri compassion ni tha ni twaciikira hau hari undu ucio nigetha tutikahane ta twatindika andu acio na twamoinira ihoto ciao riu uhoro uyu wa kugucania kwa madagitari ni no we na hinya gukira uri ungi Kamau Mwanenau ena King'ethu Mwanenau ena King'uru hau maragucaniria ri niho mutumia urari na mwana wenda arakwiriire niho muciari urari atwarwo ward ni undu wa cancer arario ni ruo andu aitu mekurio ni ruo nginya ri president ni egarure arore kana ena ministers mangihota kumuteithia no korwo matire na capacity ya kumuteithia amaingate tondu Kenya no kuri andu aingi muno athomu mangihota wira ucio.